Kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩkĩ nĩguo thirikari ĩrambĩrĩirie mũngũrũrio wa ngari cia ũkuui iria itahingĩtie mawatho ma barabara kana mawatho ma mĩcũkĩ. Ũndũ ũrĩa ene ngari cia ũkuui iria itahingĩtie mawatho maya makoretwo makiuga kũrĩ na ũnyihu wa speed governors gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte makorwo matacokereirie wĩra wao. Ũndũ ũyũ rĩu nĩ ũroneka gũkorwo ũtarĩ na ũma wothe kuona mũikarĩri gĩtĩ wa Road Safety Association David Kiarie augĩte ũhoro ũyũ ndũrĩ na ũma kuona kĩrĩa ene ngari ici mareka nĩ gwetha kĩgwatio gĩa kwaga kũhingia mawatho maya. Tafadhali rekei twĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra watho, nĩ tũtige gũcaria excuses mwena ũyũ tũkarora mwena ũyũ tũgĩcaria ũrĩa tũtekũrũmĩrĩra watho. Watho ũyũ ndwĩkĩrĩtwo nĩgetha ũndeithie niĩ kana ũteithie ũrĩ- nĩ tũteithie ithuothe tũrĩ a Kenya. Kĩarie nĩ augĩte ene ngari cia ũkuui nĩ magĩrĩirwo gũtiga gwetha ciĩgwatio na ithenya nĩ rĩu matware ngari ciao igĩkĩrwo speed governors nĩguo mathiĩ na mbere na wĩra wao ta mũtugo. Angĩkorwo nĩ ũramenya ndũrarũmĩrĩra watho, iga ngari yaku mũciĩ. Tiga gũtinda ũkĩrũgarũga ũkiugaga gũtirĩ gavana. Rĩrĩa ũrĩigua biũ biũ nĩ ũrenda kũruta wĩra rĩ, gavana ciĩkuo, nĩ tũgũgwĩkĩrĩra na ũrute wĩra. Kĩaria kĩũria ene ngari cia ũkuui gũtwara speed governors iria cia tene honge-inĩ ciao itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ikorwo igĩthondekwo werũ kũringana na mendekithia ma mawatho maya ithenya-inĩ rĩa kũgũra ingĩ njerũ. Tafadhali tiga gwĩciria ũrerwo wĩkĩre gavana, gũtirĩ gavana njerũ ũrerwo wĩkĩre. Gavana njerũ gũtirĩ, rehe o ĩyo, watho no ũcio. Gavana njerũ, ti kwĩrwo ũrerirwo ũcenjie gavana wĩkĩre njerũ, aca. Cokia gavana ĩyo nĩ tũgũgũthondekera na ngari yaku nĩ ĩgũthiĩ barabara. Nĩaugĩte muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra ngari cia ũkuui nĩ ciahingia mawatho mothe ma barabara nĩgetha kũgacĩrithia rũhonge rwa ũkuui bũrũri-inĩ. Nĩ macokie gavana, ithuĩ tũtirenda kũmenderia. Ongorwo wĩna gavana ndũrenderio, cokia gavana tondũ ona yathondekwo ndĩngĩrĩa makĩria ma 3,000, ngari yaku ĩcoke barabara. Na kuona maita maingĩ rĩrĩa twerekeire mambura ma thigũkũ mĩtino mĩingĩ nĩ ĩkoragwo ĩkĩhanĩka, Kerĩ nĩorĩtie anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rũrũ gũtigĩrĩra nĩ magĩa na ũigĩrĩrĩki nĩguo kũgitĩra mĩtino ya barabara. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.